nĩ gĩcanjama nja ya wabici cia kanjũ ya kaunti ya Kiambu cia LIMURU. Maabitha a kanjũ ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na borithi ya rũhonge rwa wathani makĩng'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũgĩtetia gũthĩnio nĩ thigari cia kanjũ mwena wa NDEIYA marĩ wĩra-inĩ. Kũringana na mũingĩ ũcio ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ matũkũya, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ matarĩirie thĩna ũrĩa makoretwo makĩgererio nĩ maabitha a kanjũ ya Kiambu marĩ mĩethere-inĩ ya ũboco wao wa o mũthenya. Rĩrĩa rĩu atumia maumire na bara rĩ, moka maugĩte mbu, rĩrĩa monire nĩ mauga mbu rĩ, githĩ tiguo makĩũrire, mora rĩ mokire na njĩra ya gwitũ, mahana tarĩ gwethara rĩũrĩro to matinacoka na main road. Rĩrĩa makinyire rĩ, makinya handũ heka junction hau nĩho hakwa, nĩho akamũira njoke rĩ, nĩ hekũhũrĩtwo rithathi cigana, rithathi 3. Ona nyuma na njĩkĩrwo bengo na ndĩrageria kũmoria nĩkĩ maroria my brother makanjĩra nĩ mekũhũra na ngekĩrwo bengo, ndamera niĩ mũtikũnjĩtĩra bengo tondũ niĩ andĩki kwa gacidi nĩkĩrekwo, manjĩra niĩ atendutaga wĩra kũrĩa mera ndĩrutaga wĩra kwa ngathĩ ndĩraingĩra, no nĩ ndĩroreire biũ na he mũkanjũ ũmwe tegona nginya kwaria na andũ tondũ mahũthĩrie watho wĩ igũrũ mũno nginya kũhũra rithathi igũrũ. Ndageria kũmera my brother ndarutaga wĩra kũu matirenda kũigua na mamũkorire nyũmba. Nĩ kumana na thĩna ũcio maugĩte nĩ manogetio nĩ mũtugo ũcio, rĩu makĩenda gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matangi kwĩyumĩria nĩguo gũtacũkĩria makinya mahiũ abitha arĩa makoretwo magĩthĩnia mũingĩ wa Kiambu. Gũkũ nĩ gwa thirikari, ndĩna right ya kũingĩra kũndũ guothe gwa thirikari, ndaingĩra gũkũ ndĩranyitwo nĩkĩ, ngĩhũragwo bara nĩkĩ, na nĩ gwa thirikari, gũtirĩ kĩndũ ndathũkia, gũtirĩ itharaita ndĩnarĩo nakĩ, no mena nginya mĩcinga manyitĩra kĩ gwa thirikari, ka ndirĩ na right ya gũthiĩ gwa thirikari. Oho ningĩ nĩ makũmithĩtie na njĩra nene ciĩko cia nginyagia aigithia guothe Kiambu gũkorwo makĩagagio nĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmagitĩra, kuona nĩo marathondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoretwo matarĩ na wĩra. Kama aingĩra nginya gwakwa nyũmba na thĩiniĩ na tuma na mũtumia manyitĩra hau atĩ mauga atĩ kĩrĩa nĩ kũrũga na nĩmekwenda kwacoti nginya mũtumia wakwa ndarehe thĩna, ngwĩciria ona nginya nĩ maringa nginya TV yakwa. Niko na evidence na mathi mahũra na he mũndũ mũhũre haha thĩiniĩ ahingĩrĩtwo haha na ahũrĩtwo atira kĩhinywo kuma gwitũ mũciĩ twagera nginya Gĩkũyũ ũguo na atira kĩhinywo nginya na thĩ. Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya NDEIYA Mũnga wa Mbũyũ kũrĩa orĩtie maabitha acio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũthingata kĩhoto. Andũ aya othe maikorwo mararĩa kĩganda kĩu rĩ, aikorwo othe mararĩa kĩganda kĩu rĩ, rũciũ hahingũrwo kĩngĩ angĩ maigue kĩganda kĩa NDEIYA nĩ kĩrahũrwo rĩ, matigetĩkĩra kwa invest NDEIYA. So ithuĩ tũrenda investors moke NDEIYA ma invest as made tondũ nĩkuo mĩgũnda ĩrĩ na mone nayo kanjũ rĩ yona igoti rĩa gwĩka atĩa, nayo thirikari nene yona igoti, kanjũ yona igoti na bũrũri ũthiĩ na kĩ, ũthiĩ na mbere. No tũngiuga atĩ magoka kwanjia gũtuĩka nĩ kwagerwo igũrũ ũguo kwagerwo, that is a very bad manners na no nginya tũkondem ũhoro wa kũgera igũrũ. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ ndũgamano ta ĩyo ĩrĩga kũhanĩka taũni-inĩ ya Kiambu, Onjoria mwena ũcio onao makĩorota thigari cia kanjũ ya Kiambu. Niĩ ngĩcoka kumĩra rĩ, nderwo atĩrĩrĩ, ũrauga ũguo na mwana waku nĩ ikio ngari na hũrĩtwo kũhũrwo. Twahũra thimũ rĩ ndĩroywo, within no time rĩ twahũrĩrwo thimũ watuĩka tũkena 200,000 atĩ nĩgetha arekio. Ndahũra thimũ yake ndĩkuoyagwo, rĩrĩa mamenya nĩ tũroka rĩ nĩguo acokerio kĩ, acokerio thimũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.